Ndirakoire murata na muthikiriria wa rwiga rwa mana mwathani agocwo ni kahinda kangi kega na kamweke kangi Ngai atuhe twaranirie tumanirie na twikirane hinya kwitukira rwiga rwa mana riria Ngai ahinga murango. Ni murango uriku tukoretwo tukiringaringa na turathie na mbere kuringaringa tutekumenya Ngai ni auhingire. Ni mahoya mariku tuthiete na mbere kuhoya na tutiramenya Ngai ni aigire aca uguo ndigwika. Ni hatureringireria na grace ya guikara hau kana utugi uria Ngai atuhete wa gukorwo twi hau no wathirire. Uhoro ucio niguo tukoretwo tukirora nigetha mwaka uyu turetekia ati Ngai ni egutuhingurira mirango. Tutigathie na mbere kuringaringa kuria Ngai atarenda turingaringe kana tuthie na mbere gwithingiriria kuria Ngai atarenda tutigane nakuo. Ni wega tukamenyaga ati kahinda ni gakinyu ga ku move forward nigetha tutigagithie na mbere tutigatuike history. He mundu aigire atiriri ati ungithie na mbere kunyitirira undu uria urahituka, if you continue holding on to what is passing you'll become history. Ugukinya handu nawe utuike history. Ngai ni atuteithie tutigagituike history ni gwithingiriria kana guthie na mbere kunyita kana kuhambiria maundu maria marahituka. Tuguthie na mbere na topic iyo kiumia giki ndetekia Ngai ni tukuhota kurikiriria topic iyo no muthi ndenda turore riri attitude ya cenjia. Ni kuri handu hakinyaga attitude igacenjia. Andu murari ndugu muno nao na maundu marathiaga na mbere wega hagakinya handu makajia gukorana manyira. Company ura celebrate guo kwanja ni utwikite employee of the year several years ugakinya handu na grace ya guthie na mbere guikara hau ukaria raisi ni yathira. Grace iyo ndiri ho ringi maundu oro rimwe magakinya handu na magacenjia. Wiro enjoy yaga kuruta ni urakuhea tuthendi ni urari na faida wega muno. Ni urigia na ciana ciakwa ni ngenda u nugu ingenda marute ugakinya handu hindi mokana ihiga wageria kuruta ukageria kugaruro ukageria uria wothe wanageria hau kabere na reke ngwire wiro uria ugekatia ugakurega handu urari na grace oro rimwe grace iyo igathira. Iyo ni sign na ya gukuonia ati hau Ngai ni ahingite murango ureringiriria haria utarendekana. Ni hoya ritu Ngai ni egututeithia tumenye njira imwe iria Ngai witu ahuthagira kuhinga na kuhingura mirango thiini wa miturire itu. Ni hari rugano rungenagia muno thiini wa kirikaniro kiria giko ibuku ria kiambiriria na nindiramenya ni urui na reke thome kiambiriria 31 miraini ya mbere tu itatu na ni ukumenya uria turari horo ucio. Mandiko maraiga atiriri Jakubu ni aiguire ariu Labani makiuga atiri Jakubu ni oete indo iria ciothe irari cia baba no tonga uria wothe arari naguo eoneire kuma indo-ini cia baba. Ningi Jakubu akiona ati Labani ndamwendete ta uria amwendete mbere iyo. Nake Jehova akira Jakubu atiri coka bururi wa maithe manyu na kuri andu anyu na ni ndirikoragwo hamwe nawe. Kono uririkane rugano rwa Jakubu ari mundu celebrated riria athire kwa Labani. Kwanja mandiko maraiga ati ni hakinyire handu Labani agitweria na akimenya Ngai aramurathima ni undu wa Jakubu kana ni undu wa Jakubu gukorwo kuona ni Jakubu amwire ui ni ndamenya miaka 7 ni athira no wende gucoka nyongerere ngi 7 kwanja Labani ari naki ari na iritu eri na akiwaya korwo ni kuri mundu kamuhikia matingihikio ni mururi ndenda kumanengere Jakubu is my celebrity. Uyu niwe ndenda kunengere andu acio ni amwendete muno niguo mandiko maraiga. Kwanja kinya miaka 12 iri yathire nigetha Jakubu acoke akimwira aca riu nyongerere ngi 6 hau no mabanganaga uria Jakubu egukigia kanyamu gake na mandiko maraiga nake Ngai agithie na mbere kurathima Labani ni undu wa Jakubu. Na miaka 6 Ngai agithie na mbere kurathima Jakubu niguo akinyite handu ati Jakubu ndangihota gucoka no ekire ati he had to force his way out. Ini kwihithire nigetha ore no ni hari undu wathire na mbere wa kumonithia kahinda ni gakinyu gaku ga guthie. Areke njuge many times nitumikaga decision Ngai atatutongoretie ugakinya handu tondu ni wona your friend urarutaga kabuni na ni arisaini wira na ni ara seem to do better nawe ugatiga waku na nduigwete Ngai agikwira tiga wira ucio uka make decision tondu andu aria angi ni maramiki no reke ngwire Ngai ni akuheaga signal agakwira it is time gaka niko kahinda gaku gaguthi na gutire mundu uri wethingiriria handu ageko matharau ungimuria no akwire ni ndamenyire kahinda gakwa gaguthi ni gakinya no ndiamuvire
noguo niguo gwathire na mbere akiona attitude kundu kuria akenagirwo celebrity riu ararorwo na manyira ni aranyararwo ciana ni ciambiriria kwaria mundu yatongete ni undu witu andu majia kurora ni wagura gakari kambuni u ni kuyaraia mbeca cia kambuni makanja gugukirira out of nowhere ukoretwo wi mundu mwihokeku no maundu magacenjia reke ngwire that could just be the signal you require kumenya ati Ngai ni ahinga murango ucio ni tuthiaga na mbere gwithingiriria handu Ngai atarenda tuthie na mbere guikara tugathie na mbere kuiganira handu Ngai aratwira time yaku ya kumove ni yakinya mahitia maria manene muno twikaga ni gwaka nyumba cia gutwa nyumba cia mahiga permanent houses haria Ngai arenda tuhitukire no menya thini wa muture Ngai ni tuhitukagiria handu agatwira ni muona kuria kuria nikuo gwetagwo kuna kuria nikuo gwetagwo handu hana ona cera bururi wana nje no kona gwikwega muno kaigwa togera no Ngai arakuhitukiria kauri ku nigetha ugie na experience tukageria gwaka something permanent haria Ngai arenda tugie na temporal experiences hagikinya handu na riu riria attitude yo yacenjirie na Jakubu gwiciria ri muhoi Ngai akimwira time yaku guku onokorwo ni ukwendete atia ni yathira nitiramenya ni heanite miaka 20 thini wa kambuni ino time yaku ni yathira nitiramenya ni heanite miaka 20 thini wa ndugu ino friendship ino time yaku ni yathira kiundu gikahappen attitude igacenjia noguo gwathire hindi ya Ruto ona uririkane very well I am a professional fisherman ona Ngai ya Jesu akimeta na riria Jesu wambirwo na agicoka akiriuka na agikinya handu na Petro agikate akirari angenie ni ndacoka gutega thamaki ndirakimenya profession yakwa ndirakimenya training yakwa mandiko maigaga the whole night kuria mategaga thamaki makahahuka not even a frog gutire kindu meonire ni tondu wake environment ya reject kahinda gaku ga move on ni gakinya ni hore thingiriria my brother my sister na environment ni rakwira your time is up kahinda gaku ha ni gathiru ni amarambiriria gugukirira muturite mwindugu kuma mwe high school kana university but today ona du enjoy ga kambuni yao you know it's like they tolerate you handu hagugo celebrate nego kwira ati grace yaku thina wa ndugu iyo thina wa friendship yo ne akate ni athira no mwambiririe kambuni nake it has been so good then all of a sudden ne aja gukorora na maitho ma ago nego kuonithia ati grace yaku kundu kou ni athira Ngai ni ahingaga mirango through what I would call the attitude signal ukona riu haha matharau mari orekwo na ni kundu wendetwo ni gwacenjia iyo ni njira ya gukuonithia Ngai uria wagutwarire kou grace yaku ni athira hau ni ahinga murango angikorwo ni uraigwa kinya nduri na grace ira wari nayo kabere iyo ni gukuonithia Ngai ni ahinga murango Ngai ni atuteithie nigetha tugwe na uge wa kumenya when it is time to move on tutige guthie na mbere gwithingiriria guikara handu haratu reject na nigetha tukamenya gaka ni kahinda kega ga gwika atia ga ku move on niguo mandiko mega horo wa ciana cia Isaka ati ni mari na uge Ngai ni amahete uge wa kumenya when is the right time to do what when you ramenya kana ni kahinda ga guthie na mbere guikara hau kana ni kahinda gaku ga ku move on Ngai ni atuteithie tuguthi na mbere kwaria topic iyo tukimirikiria kimya giki ndenda gwitikia ati Ngai ni gutwariria na ni tukumenya ni mirango iriku Ngai ahingite tutigathie na mbere gwithingiriria kuria Ngai arenda tutihitukire Ngai agirogo coke tuhoye ni twagucokeria ngatho ithe wa mwathani witu Jesu ni ndwa gutwariria na gutumiria kiugo yaku rucini rwa umuthi na waturirikania ati rimwe ni uhingaga mirango riria environment iria tuturite tuenjoyaga ya tugaruruka Jakubu ni amenyere kahinda gake ga kuma kwa Labani ni gakinya ti tondu wa maundu manene mahanikire no ti tondu attitude ya Labani na ciana ciake kuri Jakubu ni acenjetie ona Rutho ni mamenyere kahinda kao ga gutega thamaki ni gakinya muthia riria mageririe ringi na iria riria mategaga rikimarega ndirahoera my brother na my sister tokorwo ni mwanete sign ta icio thini wa miturire yao ndugu irari mata ni ambiriria gutharara wira maraenjoyaga kuruta ni wambiriria kumarega environment iria makoretwo mari njega muno ni ambiriria kumareject mwathani mahe ugi wa kumenya ati ni murango wa hinga nigetha madirect kundu kungi ndwa purpose tete hau no magakwira hau no megutura wina mubango munene ukirite haria mari kimahingure maitho nigetha mamenye ni undu uriku ungi mwega ungera makuru magika ria environment yo yacenjia ni ndamarathima mwathani ndahoyo marathime rathima wira wa moko mao rathima family ciao rathima motungata mao ona mawira mao na mbia
biacara ciao ingiro tweka cia gutherema thiĩ na mbere gũtũhingũrĩra mĩrango mwaka ũyũ tũrakwĩhoka atĩ nĩ gũtũhingũrĩra mĩrango nayo mĩrango ĩrĩa ĩngĩtũrehere kĩeha na maithori mwathani mĩhinge twagũtĩa na twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia amen amen. Ĩtagwo the attitude signal. Ngai nĩ atũteithie tũtigathiĩ na mbere gwĩthingĩrĩria harĩa arenda tũkorwo move on. Samayano Ngai, God bless you. Thank you muno nĩ ũndũ wa kwĩrorera. My brother Kariuki Mbate ndakena nĩ gũkuona. Asanti sana nĩ kũnyitanĩra hamwe naniĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngai amũrathime na mwĩke wega, mũgĩe na wiki ndathime ĩiyũrĩtwo nĩ wega no tugi wa Ngai mwĩkĩrathimo. Asanteni sana. Thank you muno.